Gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ogeni rorenge rucine rwa kirathimo guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri na tukana nigetha tukorwo tugikiaraniria tukorwo tugigicira tugaga ni kwendana no ti gugitua cira na tukoiga twatema na miario tutira kwira kanore kahiu tondu ndirakwirire gatemaga mukanori no uthi uhagarie wega uri ukwenda no umenye riu ningi ndeto tuciaragia na nigetha tukorwo tugithondeka na tukigeria kurunga na kuria utari no ta ukumuiganu tukorwo tukigia naguo tukorwo tukinyitana na Justina wa Maye otoguo mwihoko wa Kiambu wa twira mundu gwitwo nonsense tukorwo tugitwana na Justina inyari ikigera tha igere na ndagika iguru na turathi na mbere na kumrika cigie oteti guko bururi-ini na muno makiria tugitetaga cia bururi tuhutie cigie Kirima na ni tukorwo tugikimrika maundu meri matatu maria tuona twahiuka ngathiti-ini mage maravatira gukorwo magitariririo makiria na nigetha tukimamenye twaririe Facebook Kameme TV Kenya kure kwa X net Kameme TV Kenya ndumiriri nini nigire mwe nyanya igire kana thiini wa Facebook yakwa maina kihumo na nigetha tugikiaranirie tugaga miciuraga o riria ngocia igiriro makombe iguru. Karibu sana Justina. Thengi maina. Oh yes. Ndire na oru. Nego kenete decia nego samania na awa witu Kemani wa Ngojiri no wega ni tugukinyitirira mwaro nturahopu agikinya ni tukumuheka fio hari ni twamugeithia muno tukionera tuguthie no hena maundu mere ndronire ira number 1 CS trade araugire mundu uria ungeteithia bururi we na idea ya gutwara economy mbere ona ngoma ni ahingũrirwo ndakimwira ake clarify ndigakorwo arairaga shareholders kana Kenya ngima undu ungi ndronire Jubilee Party yauga yo ndiri mwena wote ndirengemea kuokote koguo ndi guthie gutuonia ati maundu ti matheru maundu ma coalition a Kenya ti akenu no ndikire oko maina thengio muno makiria na tukiri oro hau na murugamo ucio na gakobe kauni gako thengio maina turiro hau ni tukumurika maundu matiganite yes na Jubilee ino ninge no iria igayukanite tutirakimenya actually ni iriku tutire turagia no theri wa Jubilee ni iriku ni no kana nino na gucia igithagathago kiu ndiyo ikinya nginya no ni ndetwagirwo korwo ikigwo theri-ini tondu andu akirima ni makoretwo magiteta matire na kiama na mona gata magihuthira kia Jubilee no mbira tukinyete haure AFCON guka guku Kenya na Uganda na Tanzania ndeto uramiona atia ndona ni undu mwega na Kenya ni makenete no ni nyenda tugathoma lessons kuma mabururi mangi andu a South Africa moririo after World Cup 2010 ni mwaiguire urugari makiuga matia wiguire uria weragwo koguo rimwe no muhuthire so much resources na returns ikorwo very slow ninge riu ni turakirwo standards ya FIFA ati wagire corona kiwanja 40,000 60,000 20,000 capacity shingi koguo ngoria kana twina iwanja icio na ninge okorwo tutikire nacio ri dilapidated economy eno ya inheritirwo ri makire na mbeca cia gugiaka iwanja ici so maybe let us watch uria guguthie ni turenda the best tondu andu mega turahura thirikari tutiramiendera wega no going forward 2027 no bado election koguo gwakona siasa nyingi ndirona ugathie ta 1996 riria mogete ni tukuhold Kenya ikirema igithie South Africa uguo ni gwo woni wakwa tukionera guguthie yes tukorwo tukihoka matikurekereria maybe hopefully magige na proper management ya kiria gikwo no hena ndeto ndona haha thini wa ngathiti ya Daily Nation na ndoiga no wega ndeto ino no wega tukorwo tugikimihutia no yamba kuhutio ndamerireti na Daily Nation ndimirutete kuma Standard yes ngathiti the Standard ira atiriri ati DP struggles to fit in Ruto's former shoes ati mundu wituri rigathe wa Gachagua ri ena ihinda iritu muno makiria ria kugeria gukorwo akiganira kiratu kiria giekiritwo ni Ruto hindi ria ari president na tugakirwo horo bigie mwaka mugima no agithira na immediately makihitithio we ni akiheirwo mawiranga matatu mana kahwa macani na iria na uhoro bigie njohi riu tukoratuika njohi na macani na kahwa ni imuremete ndarora ndeto iyo ngaririkana 2017 na njira andu ndari Jubilee ndirikana tugikuruka ukambani na deputy president orore William Ruto ni ehotire kwikira ta a national figure
akiendwo ni andu othe across the country nikio na tuga niwe kingpin wa Mount Kenya tondu ni endithirie kuri andu ona angethie Western kono mothe athie Kisumu gutire mundu koragwo na uru nake no ungethie na kundu ta Kivira andu ni makona bitterness ta deputy president makimwitaga uria mamwitaga tondu nake a programiro ni ko attack Uhuru wa Kenyatta arikia Uhuru akigira Raila Amolo Odinga na akariganirwo kwiyuria na nigo njiraga atongoria Mount Kenya aya ngiri ene presidency for example twiraga ati kwina aria inira mburi gukira na ene mburi icio na ni ithue tondu ene presidency mokire makikira tari national figures ni marenda thayo matirenda uru irumi ciatigeirwo andu a Mount Kenya na nona nikio na Mudavadi onekaga tari more of a leader kumukira tondu we ni aragia maundu stately ni aragia maundu atakurumana kogo how neho I think afailire ku program kurumana na akarumana fiyo na amenye already he is isolated DP gotire hede ati agirugama uria president ru arugamire ati no arugame president DP tiga kura cia mathira angikorwo nacio I tell you ndare na kura ingi tondu ni athokirie number 1 cia mathira peke yake no cia mathira umenye programiro ginya akera andu ii ni serikali ya shareholder akiriganirwo Mount Kenya yo kwari na andu ma supportete Azimio hau neho angiokire ugi atiriri ni turakihotire no ithe thirikari no ni akira mundu o shareholder ndangiatwirire king'ang'a ona akimenyaga wiho ndangiatwirire rima ni uhitha white nona na ningere okire na akiuga I am a truthful man hatikire thina no ni uroraga aria uramera makuyukia atia kwina andu matakukua ndeto wega koguo struggle yake yobanire na kurumana na akiaga kwi paint ta a national figure ni ko program ni rora rimwe teikagio kamwaki-ini akerwo hawe wari ndeto ici ni ikagio tondu atwirire my role ni go protect my boss at any cost koguo ri akirorwo key performance indicators yake kou state house ri ikoragwo urumanete irumi cigana nona icio nicio key performance indicators riu agioka gutwira ati cartels ni ndito goria kaithirikari ikoragwo iri kali kwe mundu ordinary no kuri andu aria metagwa itonga gutiri ndu thirikari ingimeka tondu kuga ati ni maremwo ni cartels ni kuga ati thirikari has failed mada gutwira twathie ta Mexico kana ni kuria gware na Pablo ati ma controlaga ginya thirikari hau ni amenye ni aragwithirio na uria mundu ararora thirikari ona mundu athe akuga koguo thirikari ni kari kuri ni no ni raremwo ni itonga iringi tukimurika ndeto ya maybe maundu maria deputy president akorirwo akinengerwo akorwo akidili na muthini wa Kirima ni rona ta kwari na goodwill iyo kuma kwi president kana no gutegwo ategagwo no menya no nengerwo kindu wirwo woni waku ni uriko tarundira gatheti ya Daily Nation na nikyo kwira ndari tiru standard na Daily Nation tondu ndathie thini wa Daily Nation iranjira atiriri ati president arakorirwo akiuga atiri muthenya wa ira ni tweheretie thiri wa sukari wa bilioni 117 koguo kambuni iria ciothe irari na mathiriri ni tuciehereirie 117 billion katelo cia sukari ni twaciunanga riu ri what about coffee na nikyo njuge nona maina na wewe leader onako ni you're a leader by yourself ona ene umenyaga data Justina ni akota direct eno ndakuhota we leader he kidoraga kitako ability willingness na readiness ya andu aria ungihe wira ni woni wakodo ni president kumuhe wira uyu no haria capacity ya DPR mukorwa na mtu wa masiwa korwa na cartels ya tea and coffee capacity yake yari hau no unfortunately ni ariganirwo gite giki kiari na o national outlook tondu ndone ageugira ati oko ni kurwari agiarire na cartels ciothe across the board ona cartels ya thamaki ona ria mogaga ati migingo ne yao tungionire akirwa a national battle no rire we dili na andu amasiwa mundu amasiwa ari Uhuru wa Kenyatta na njuge ni a program eto DP on the first day mathi haria Kasarani kwaria kuria arire na bitterness na nie ndirauga ati ndagire ukona bitterness no we mutongoria he kuhitha waiti wagirirwo ona kava oskumanage guku rungu urokaga ati ane marahinyiriria no ithe guku tukaga o ni ara maigirira koguo ni afailire na ngamaririkania ona gutiare na mundu ari na uru na uri ungi ta Kibaki na Moi no gutire handu twaiguire ati Kibaki ni aravuruga Moi Kenya nzithu enyewe twathia tukanyita borithi hinde ya Kibaki tugatwara police station tondu tuonaga ati he buruni wa cenjia no andu macoka mekiga ai na niki Kibaki ataranyita Moi na niki kina koguo hau ni andu mamenye leadership tigo kati wonagie uri ungi gutiri undu ekite maina gukwira ma
arimi maroga hende ya uhuru ni turarihagwo mbeca ciganona gitucokie yo hau ari uhuru arakiri na DP gotwira ati riu ni rahambire na 2.8% aga 95 billion ni atige kuhenia Kenya ya hamba ni undu wa exchange rate ya dollar gutiri undu mekite ni ona corona jorio woni tondu reke ngwire maina kiria kithukitie bururi witu nego criticize hatari na solution woni wa kongiririri ohoria tuthia haria saba kendia nduma cia kuri ni tugikire ni makehingure ona macani mau na kahua woke andu acio maraiga cartels moke matugurire oria muthogoronaga nduma ni u muthogorane wewe mwenyewe ira DP arari na directors za KTDA ni ndamona ni andu atungwa honu mena makari manene no fama uyu wi hari ari ndari na mbeca koguo ndobe tumwira atiriri ni ambe orio na director cia maraikarite na watiriri mara nio mandikite fama ikani fama mwandikite tondu this thing is skewed koguo DP amenye arorirwo ability readiness na capacity yake ikionio no how inagwe onake ni ecokirio Kirima ni president ni tahingiririo tondu duties iria araheo ri togu akiuga ri ni ahingiririo na muciambe adiru na mathina ma muci no niwe contributor wa mathina maria manene ndaiga number 1 ni angiamenyire na ni angiaririkanire Kirima ni KAYU kanite at that time na tondu niwe wari hau na kukiragwo niwe wi muthigi ni angiageririe gucokaniriria andu maina ndungihura mundu haha no thie kumuhura tuonage ati ndiramona niwe withi mundu ethi tigana nake riu yathire ko akamuhura ati akue akariganirwo arahura mundu wao na no ho tuoririe atiriri Isaac Ruto aheo giti niki Gideon Moi aheo wira wa IPP niki na acio nio mari against thirikari ino ya William Ruto no gukwe a program hora wanyu munine hora wanyu matindikana na Isaac Ruto fio no ikana gire makiari cia fafa mabati baba yake na all those things no na akinyire we kara kwa akiona tiriri reke nie njokaniriria andu itu no DP ni ahurunja ruriri kabisa ni amahurunjania na nikiona wona social media maina tondu ni wonaga mundu ahoyo teithio acangirwo because andu maroria are wa Azimio kana wa shareholder okorari wa shareholder ni athia kahoya andu a shareholder thiko ithato kiuga tugege trend 3 days Twitter ka uhoro cio trend niki riu nginya ruri ari angi ni manjia gutwita tugege niki andu aya ari finance bill ndirikana kaheo mwe wogete ati nie ndi mwena wa andu no ndie kana thimu ahoreirwo agekira MP the central magekira ona wa mucoba noe wake aririe tukariwa atiriri riu ninge moka gutera thirikari ino ina mifango mega na mutiahotire kwaria so nie njuge how niho Mount Kenya thina wao wajirie ati kuriganirwo ati ni mwahota riu nituthie na mbere twikiria tukibrika horo wigie goodwill ya president kana ya presidency nito tukibrika horo wigie tabareno ginya deputy president Kenya handu tondu takoya moko iguru akiuga ati andu abena hinya muno ri nitakuga ni riu ri ni ndoya moko iguru mutigeterere maundu maingi kuma kuri ni undu mwa maria makoretwo makigia murimi wa kahua tondu ithu turi akahua ni mathire matathiraga ndaiguire serifadi yake wa bilioni igire ginya itire cia umadio kule cia thire no turona in one region ni mehererio ciringi bilioni igana ria 17 cia mathire then president na goodwill mwenyewe ya gutigirira ati kahua ni karo kama woni wa kwadari na ndare ni tondu andu itu atongoria itu matimuonetie vata wa gukorwo na goodwill mnona maina ungithie handu we interest yaku yonekane ni kuria mucere na nyama ukoheo kiria wina interest nakio na nikio njuge na uhoro cio wa mucere na nyama was a flaw in the first place tondu yatumire tunyararo nginya ni kavira icingi koguo atongoria itu ri ni twambe tuge ni tuhititie andu a Mount Kenya tuga githomo gitire wira ithu tutiabata githomo ithu twi mabroka na kinaki no ni twitikire githomo kivata tondu ono ki negotiate ni ukota ku negotiate kindu kiega riu ithu iri negotiation pewa itu niki ni mucere na nyama aya mathi maikara thiri makaugasha ithu turenda u koguo president goodwill yake ndagiokana ati aithu atuigwire tha tutamuhoete koguo ni ga challenge atongoritu akiwe kingpin
Githe ndigwire no atuke no kipi. Maina reke ngwire. Ungithia kundu ri ati ona uri guthia goti riu guku thina wa guku niki. Mucere na nyama. Ugwika ati you will give them just that. No aya me grassroots. Uri ura interact na murimi ati women rep kana uri ungi. Agioka mwire aca ithuĩ macani kahũa kũrathiũ na nĩ mathirĩ mau no akũruta mbeca no tondũ tũtionetie value koguo I blame arĩa tũthurĩte matũreduce tu irio cianda. That is the thing magatwagithia gĩtĩo na gũtũnyararithia niĩ nĩ ngũ insist andũ a Kenya kwanza nĩ mũnyararithĩtie rũrĩrĩ ũru mũno nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũkanyararwo nĩ arĩa angĩ ona hakinyĩte handũ Maina nĩ ũronire makiuga atĩrĩrĩ atĩ counties cia Mount Kenya nĩ ciaremwo nĩ revenue collection na andũ makianjia kuga muraiga atĩ twĩ maandamano inyuĩ mwĩ biashara. Number 1. Number 2 makauga atĩ Nairobi yarĩ yanyu no thikũ ici rĩ gũgekĩrwo hũka hau nĩ twanyararirwo in short na ithuĩ enyewe tũkĩnyararithia tũtirendana tũtirenda gũsupportana koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ aya meitĩ-inĩ and I blame parliament National Assembly tondũ kũu nĩkuo mawatho mathondekagĩrwo na njĩre a Kenya no mũthake na itĩ ingĩ no reke ndĩmwĩre gĩtĩ kĩa National Assembly na County Assembly kũrĩa mawatho maraturĩrwo tondũ nona aya mathondeka mawatho president nĩ akũ execute governor nĩ akũ execute no arĩa maratura mawatho National Assembly na County Assembly ndĩrenda itherũ it needs serious people andũ maramenya ũrĩa tũreka nĩ gũtwara tũtwarĩte andũ matarĩ serious matarĩ na kĩoneki tondũ tũkĩmreka maybe indo iria tũkĩhũthagĩra na gucokirwo hau tarĩu gatheti irakiuga ira highlight maũndũ marĩa maroneka me kizungumkuti nĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa na njohi ni capacity totally ta even leaders a region gũkũ tũgĩsummon president tũkĩmwĩra rĩu harĩ no nginya ũkĩo tũthikĩrĩrie no nginya tũhererie mathirĩ maya no nginya umere maũndũ matatũ ũrĩa ũraugire gwa cukari capacity tũtirĩ tondũ rĩkana hĩndĩ ya campaign nĩo mathia magĩtwĩra niĩ ndirarĩ na mbia cia campaign ngĩheo nĩ president Maina mũndũ ũkũheaga irio ndũngĩaria hau nĩho mahĩtirie na nĩ njũge na ithuĩ rũrĩrĩ nĩtwahĩtirie kũ expect atĩ atongoria aitũ matũheage mbeca matũcinage keni matũtumithĩrie nguo cia ihanaine t-shirt wana rũrĩrĩ rũrũ rwagĩrĩirwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa kũhoya hoya ona ũngĩthiĩ handũ nginya tu estate andũ megaga Wakikuyu wanaomba nĩ ndiĩ nĩkĩ gĩatũnyitire koguo capacity matikĩrĩ tondũ ũrĩa wamaheire mbeca cia campaign nĩ makĩhotana mararĩa mũcara courtesy wocio. Number 2 rũrĩrĩ nĩ tũcenjetio gũgatuĩka atĩ arĩa mararumana mũno nona irumi acio nĩo maratũgĩrio atĩ mũndũ no ũgĩke ũndũ na mũhũre he mũkenete mũno hau nĩho tũkareduce inyuĩ nĩ kugĩrĩria arĩa angĩ magĩciragia o marathiĩ na kũrora interest cia kwao inyuĩ no kugĩrĩria ithuĩ no arĩa tũgire atĩrĩ tũtireaga bara tũtigũikia bara ikũmbĩ-inĩ na Mudavadi mwenyewe araugire atĩa niĩ tigania na Uhuru tondũ korwo nĩ araka bara gwitũ ndakĩte niĩ njuge ona korwo mwĩcimo mahaha tondũ nĩ ana Ikuru matiambatie nginya Uganda tondũ makĩrĩ thirikari-inĩ oro rĩu nĩgetha Mũgĩkũyũ atige kũhũrithio haro na nyongere njuge deputy president na andũ aya a Mount Kenya nĩ maratũhũrithia haro deputy president agĩrũgama kĩng'ang'ainĩ auga atĩ niĩ ndingĩbutithia kuria tiga gũtwĩra mau nĩ tũĩ tiga gũtwĩra we know it is standard ona Raila ndangĩbutithia ũrĩa wao ũngĩ in short don't tell us those things in public nĩ tũramamenya nĩ aratũ reduce towards arĩa marũrĩrĩ maya mangĩ matũnyarare na njuge na nĩ njokagĩra president na Raila Amolo Odinga ni nilots andũ acio maumire origin kumwe andũ ao no mauge 2027 ni manyitano twahota gũtwarwo hatĩka ĩrĩa ya 42 against 1 koguo mĩario yake nĩ amenye ndĩgatũ antagonize ndĩgatũ alienate reke ithuĩ tũikare ũrĩa tũrĩ oko nĩ tũrarora strength citũ tũrore strength ũrĩa ciana igũthoma tũrore kahũa kau iria na kĩra kĩndũ nĩgetha Mũgĩkũyũ akorwo na kanyamũ gake tũbeca twake twa gwĩkĩra maũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũgĩcoka thutha waiga rĩngĩ deputy president okĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa marĩ ya mwĩhĩtwa nĩrĩo ambĩrĩirie kuoneka ta acikithio mũndũ nĩ mahĩtia mageka nĩ mahĩtia ma mũmũcikithia nĩ tondũ mũmũcikithia rĩ tũkĩina rũkomo kĩmenyi-inĩ wa ũkĩmenya ikiunwo rĩ mũmũcikithia we nĩ atuĩka national mũno ona international na maũndũ nĩ mega no ũyũ witũ rĩ nĩ oneke na marũrũ na bitterness irarĩ no rĩngĩ ũngĩthoma script yothe he message rĩngĩ arĩ kana rĩtwa akinye mũciĩ na nĩ akinyirie nĩ mahĩtia make kana nĩ make tondũ reke ngwĩre Maina
ukuaga uria weiga ni ndoka hando moge Justin akoe muritu muno makungua no rimu wakwa no ongionia mundu onakorwo ni urenda gaturwa ka running mate umwonie nie ndingikara uguo nie ndikurumana ore uraheana andu akwa nyugitio ona ni nguhe andu aitu koguo uyu uramwonia ati rumana ri we ni politics strategy we ni politician ni strategy yake ya gukorwo irrelevant agakuonithia we fala thia ukarumane so nie nguga atiriri all is not lost twina miaka ena ruriri ruru rwitu ne tutige wana ati uyu ndari wa uyu ari wa Azimio ari wa na atongoria no magucenjia narrative ona kuri Uhuru wa Kenyatta akiriri okay ndangigicokia tondu ndarakiendoi no deputy president ni amwethe matuire mari urata ni mathie maraneri agutire andu matangicokano ni ndu interest na future ya ruriri uria tuthiete ni twagire guthoma kuma andu a western maina gete giki kirashinda kia governor irari mubaruya na mugikuyu no na baruya ciothe ona iria ciari ODM shahire mubaruya wao na ithuiri tukagayuka nao na tutiramenya igathe twa muthekerera guku twa murumana no witu na ni andu ni maimbe manyite tutiraiga ati ukavira ati tukorwo twi better than aria angi maina twaheo bid ino ya AFCON tondu yothwo ni 3 countries East African countries kuheana ugo ni kugatiri tutirathie guforce andu a Tanzania matuike ya Kenya no twarora strength citu turi otheri ni turota kurutithania wira in short mugikuyu ndangirehe emptiness hari relationship mugikuyu nagire abe ihorie ngoro yake akorwo full ona andu makihikania ri kana uratari you don't come on an empty ati wihorio ni mundu ukaga we full na kega ukaga we full mugathondeka kindu kina hinya koguo why we are speaking ni andu maiga agiko makiaria ni kamwene apana turaria nigetha tukorwo twi full tugioka relationship eno kana miariori ni mundu we content mundu tari bitter mundu tari insecure ni mundu aremenya status yake hari ari uriga orwigi mundu wetwo Isaac Ruto na Gideon Moi yes thaici marari thirikari kabisa no ithuĩ atongoria na ithuĩ andũ a Kirima no tũrio na mbara then tũngĩhota gũthiĩ na mbere atĩ angĩkorwo kũrĩ na andũ a Azimio kũrĩ na andũ a shareholding kũrĩ na andũ matoĩ kũrĩa marĩ then nĩ atĩa twagĩrĩirwo kwambĩrĩria kũta Kirima niĩ maina njugaga siasa you can be any side in fact kaba ũguo tũtarĩ na mwena ũmwe rikana 207 tũkĩhũrwo haro na twahũrwo haro na nĩ ndakĩrĩ kĩvĩra hĩndĩ ĩyo tukira mutumia arugamite na ODM ngai ndwire aria na mutheo uyu gwitwo Rairai haro eno ikithie thi augire gutire mugikuyu wa mu support ye ODM no anyita kure icio cia muhegete kiuri itiuma cia gikuyu na andu anga hau ni maumanirwo na mugikuyu ucio ni muwini wa Nairobi riu ri ngauga kavoguo tutari mwena umwe maina tondu no kuiguikane aria ni makoragwo rucio matengere magitwa alert kuko nyikire andu agirira ni riri ona mwe miene ngiri mukoro na communication number 2 interest na future ya ruriri Martha Karua ni araiga kwina kamwene na ngaiga riu iyo ni gukorwo week hari we tondu riri mwena wa Azimio no korwo ni ahetwo gitio Azimio ri agiaria na andu ya Azimio ameri atiriri supportini Mount Kenya 1 man 1 vote 1 shilling no anyita ndigakorwo ati ni undu wa kamwene mamo support 1 man 1 vote 1 shilling ri andu acio ama convince ni magetikira ne makimona yetire 2027 ri mwiko ni akaririkana no warwirire 1 man 1 vote 1 shilling no kweta kamwene ni raninge ni raput mugikuyu ata dangerous position tondu riu turenda gucokio haria ha 42 against 1 agiaria na amanyite baruri acoke aya amount Kenya mone haya ni turanyitwo baru ni andu ajari ni angiona support nene no riu nake ararwa mwena uyu aya guku matingihota kwira president riu ona niwe uma better position gusukumira 1 man 1 vote no riu approach yake ni oka wrong tondu riu ni aronwa ni kitu ya Wakikuyu ni kitu ya mlima how I wish ni agia convince andu a Azimio meke uguo so ni njuge no tukorwo other side ni ona ndienda atu ihamwe tondu tu ihamwe is very risky no interest and future ate kwena communication between Martha na Rigathi nie na Martha na Rigathi twakiria ona Ruthi ithuothe you know we were there no kuna tari possible do you think ni kuna tari kwa possible leketobiriri hau yes you see tarure tariwe mwahuranagia gite kimwe na deputy president gathe wagacagwa
ni muri mwage even maybe at time muikare mukiara nirie mwirane na twatindĩkanĩte na wari mwega we by the way ni muri mwage na hinde tariu ni ona ta kũngĩkinya hau gũtuĩke rĩu ni mwaikara metha-inĩ ĩmwe nginya matha wa karũa ni mwaikara metha-inĩ ĩmwe mugi atiriri ni mwari na ideas ukai tucokanire metha-inĩ niĩ ndirĩ ndacemania na either of them ona matha no rimwe matha karũa hĩndĩ ĩrĩa twakĩrĩ Bomas no ũhoro ũrĩa wĩ ma nĩ atiriri nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo insecurity ndurenda ũrĩa ũngĩ onekane nĩ mwega maina he mũyuthi ũngĩ present haha no ndurenda kũmũhe opportunity ndakonekane atĩ ta atĩ nĩaragũcinda koguo nĩ tũtire twĩkarania no nĩ possible nĩkĩ ũngĩmenya ndũrĩ insecure ũngĩmenya ndũrĩ na monopoly of ideas ũngĩtĩkĩra uge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ndingĩũkua atĩ na mũkwa twĩragwo Nyayũga atĩ kuwa bũrũri na kĩna mĩgoto ya marigũ nĩgetha waritũha ũtuĩke ũgwe na kũu no waũkua na mĩkwa nĩ ũgũkũnina koguo ũngĩtĩkĩra atĩ I don't have monopoly of ideas no to collaborate na andũ then maũndũ nĩ magũthiĩ wega. Then if leaders are not united, how are we going to unite the region? Tũkũmera atĩrĩrĩ especially andũ Mount Kenya. Average age in Kenya is 20.1 years. Aya akũrũ tondũ nĩo mena thĩna maina rĩ. Ithuĩ anini nĩ tũkũnyitana. Na ithuĩ tũkauga atĩ ithuĩ anini nĩ kĩra mũndũ tũsupportane. Angĩkorwo mũkũrũ nĩ arega gũtuonia njĩra rĩ maina tũgũgĩka atĩa. Koguo unity rĩ angĩkorwo aya akũrũ matirahotana na ithuĩ reke ithuĩ anini tũnyitane mayuthi. Tũgerie gũsukuma bũrũri ũyũ witũ. Tondũ Mount Kenya aya akũrũ mehera magũtũtigĩra thĩna mũnene mũno. Aya, thank you. Turathi na mbere na kwaranĩria na Justina wa Maĩ na turathi na mbere na kũmũrĩka maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria na ngwĩraga no nginya twambe tũmũrĩke kagwacĩ ka mwana nĩ tondũ East or West tugaga ngeno ciaugire home is the best na nĩ atĩ mũthia wa ũhoro niĩ ngainũka kũrĩa Mũrang'a gwitũ na arĩa ũngĩ athiĩ kwao Nyĩrĩ ũrĩa ũngĩ athiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga Kiambu nĩ atĩ no nginya na mũndũ nĩ arĩ harĩa akoragwo akiumĩte. We waneciria ũrĩa ũngĩteithĩka na maybe ũkoretwo Kenya marĩkanĩ thĩna wa maĩ na kũrĩa ũngĩ maruta ndũkamake nĩ tondũ Marginal Solutions nĩ mokĩte na kĩhonia kĩa mathĩna mothe ma maĩ. Nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa na nginyagia ũmũthĩ nĩ manjĩte makĩria ma borehole 1,000 gũkũ Kenya na gĩtarũ kĩa East Africa. Ũhoro rĩu mwega makĩria nĩ atĩrĩrĩ nĩ makũreire mũbango mwega mũno wa gũtoborera maĩ ũrĩhage o kahora nĩguo retwo borehole malipo pole pole. Ndwagĩrĩirwo rĩu nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku mũgũnda-inĩ thukuru-inĩ factory-inĩ mũciĩ-inĩ acha ta imagine ũgĩtoborerwo maĩ ũrĩhage o kahora kũringana na ũhoti waku. Ndũkĩhĩke raini ĩtananeneha ũteng'ere harĩa Juja town Marginal warehouses frofraine ya gũthiĩ Juja farm kana mahũrĩre thimũ ũtukĩra namba ciao nĩ 0722 96 96 82 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Marginal Solutions, a solution of all your water needs. Arangia na Marginal Solutions na nĩgetha maũndũ maku mokĩo magĩtira megemainie na mathĩna ma maĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcira na Justina na tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũciĩ Kirima na tũramũrĩka through you see taru horo wi gatheti-inĩ ũrĩa deputy president ataragĩkinyĩra kĩrato kĩa William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president. Atongoria rĩ nĩrona as leaders na nĩguo kũgirĩrĩria kwa atongoria matiko united tatũmbe tũmũrĩke arĩa rĩu megĩtĩ-inĩ na majority makĩrĩ na UDA tondũ nĩwe athurirwo thĩinĩ wa Kirima. Nĩ ũrona ta me united thutha wa deputy president atĩ no gũkinya handũ mamwĩre ndeto ici cia kahũa mũnene nĩ gũtegwo rategwo nĩ tũcicokerie mũnene wa bũrũri nĩgetha itwarithie na mbere. Nĩ ũrona ta me united na mena focus ya mũndũ wa Kirima. Matire united tondũ during trip ya Mount Kenya ya president nĩ twaiguire atĩ hena ũmwe wekĩrĩte poster yake na president arafu ati deputy president agĩtana mũcemanio Karen matiathire kuonia deputy president gũtirĩ ũndũ ahana na nyambe njuge andũ aya mamenye mĩtugo ĩrĩa meka TV-inĩ o mũndũ nĩ ataũkagĩrwo na woni wake. Andũ arĩa magegire gũthiĩ mũcemanio wa deputy president andũ maigire they have no loyalty to deputy president, loyalty yao harĩ president. No niĩ nguga atĩrĩrĩ cia mũciĩ rĩ no ciarĩrĩrio mũrĩ othe onako we loyal to mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ cia mũciĩ nĩ ciarĩrĩrio interest ya mũciĩ nĩ yarĩrĩrio. Koguo thĩna ũrĩa ũgakorwo nĩ rĩrĩ ningĩ kwĩ andũ mareya laini
ate president yake hera akauga nimeachia huyu naona roho neho ningi of course deputy president akire na interest na maybe kwena andu angi Mount Kenya mena interest ati no makero nimeachia huyu kogo hau neho rivalry goka gamera atiriri ona rekei andu teithia andu kana rutai mawira ati mundu ateithike reke inyuĩ mũgatũmwo nĩ andu a Kenya nyemwe ehe wethie we niwe turona ungihota no ndugetere ati waigati uria Nyayo igire ni Uhuru acha just work collaborate nigetha mugikuyu atige kunyararo na nie njuge agikuyu maina todo twiguko na iro ni urona ria twagirwo gitio na ni undu wa mitugo yo thank you muno makiria na ne tukucokorwo hau hegie mwena wa Kirima na utongoria wa Kirima ni tondu agikorwo tugwitwo ni nyameria ithani Justinary ni kuga tondu dukiru thaici twina nyameria turari na akurere me thirikari-ini no cio uriga me thirikari-ini ni marora kanyama karia gethani ni tondu riu turieri na ni kapisi kamwe koguo no nginya ngeria kwa kamata na ihenya ni getha njoe gaka then undu ucio ukorwo gitiga muikia wa kura wa Kirimako murimi wa kahua murimi thaici angwiciria macani ni maragiokoka you know ndo maraheo bonus ya next week macani ni maragiokoka no kahua na karia kari utonga munene nginya gitu thahabu njiro nginya gatuma tukombere Nairobi mbeca indwa Murang'a nginya thaici gatire karona njira deputy president mwenyewe ni oka neuga ma andu aya mena hinya muno makiria then is by the way deputy ni isolated ni atari mundu uigitwo heho-ini nie ni ndrona ugo tondu ungirora ta cabinet kana ona andu aria marafutwo mawira andu a Kirima koro ena hinya wa kwaria andu amatingira futwo wira mundu ta Alice ndangiraririo ria araragirio ni PS you know ni uroraga uria interest ya andu iriho koguo andu ni mamenya atiriri no muge thirikari ni ito na njuga twi makanga ngari ndegekorwo na dereva igiri itekera ni kuri dereva na ni president William Ruto ikanga ni deputy wake na dereva angiuga nie ndiragera thika road gwingire ya Guru Nanak ikanga ona ndaragia no anyita we arekaga dereva ekuri areka ni ngumwirite no riu ri gugikata riu andu we dereva ona no ndaga kuiga niuyu riu ri ndagika koguo in short juge koro ena hinya andu aya matingiraruta issues guku mbere ndangiandikire Moses Kuria tweet publicly ati gutuonia ati ndanakenio ni angi koro ni mehamwe angia muhurire thimu na ndinakena na ni ngiri ukanja kwandika ati my brother Moses Kuria umenye ona relationship ria igandi moraganire andu mega ngai andu cio mabendanite kinya Facebook mekira mbica mako ni marahurana koko njuge he's isolated na mahinya make ni curtailed da he undu atarahota kwigarura hau ni undu mufange kana ni kiundu kiria yumia of course ni undu mufange everything gutire coincidence in politics ogirora deputy president akirikia campaign ya 2017 no ririkane ona getere ona Uhuru wa Kenyatta ni akwite ngoro ugite ni akurekia nyene ni ndamuskumire akwende muringa ikofi tondu ni atwirire uguo where it was planned that akirikio akaigira campaign na hau niho Uhuru ugire atiriri uyu akitangatanga guku mukamwiraga tukianjia Jubilee tangatanga koguo njugaga deputy president ni mundu is a political giant when they are tengeraga long distance or that kare jini ni madia long distance kogo arafanga kegatiriri rigathi wagacago ingi muhema hinya maingiri ahota kuni limit 2027 ahota kunyingirira ahota kunyigiria na nemwe kwigarura kogo reke demo limitere haha o tene nyoni andu atiriri we eciragio mucere na nyama kogo we already it is deliberate it is planned na politics utire kindu gitari planned then hidirio kuga ati tutina stake kana tutina hinya thini wa thirikari na almost 45% ciakura cia Ruto ciumire thini wa Kirima urenda kuga twana ngui itari magego no gukugera kwa tutire magego tondu number 1 we failed na negotiation maina no ona andu magithiro racio andu ni manegotiate turenda giki asha not possible na negotiation ya remire guka tondu one ni twari clouded meciria bitterness ya Uhuru wa Kenyatta ni agututambura ni ithiru twi haha ga dynasty wona koguo we were clouded. Number 2 aria angi make negotiate tari uririkane kwari na ANC Ford Kenya those are two political parties ciokire ona Mudavadi atari na mundu ungi tuonaga o Mudavadi ANC ni mahotire gukorwo na standpoint no Mount Kenya ri andu marero vuja ciama cianyu ageka atia koguo ithu enyewe tutirahota
kwi negotiatira na nikio twaremirwo na kuoya ituru iria nene ithu tukana numbers but we do not negotiate for positions of influence ririkana to positions of influence so donaliso aho meagiuga ati nie ne dratunyiro budget who is influencing budget is the PS kwa ithu twendaga ici federal but what are you doing how are you influencing policy honi ho thinori athiri Justina tukirwa kule Western ona utuga tuganithio twina stake ira nene thirikari-ini na ndiyo kana my understanding kana ni nie nyonaga uru tondu ndaiguire mundu gwetwo Mudavadi musari agitara aroiga ithu tingiurania undu na mundu gwetwo Wetangura nie ndi hena president hena rigiji ni nie ndi haha tucoke tuthi kuria mwena wa parliament twina mundu gwetwo Wetangura ni amateithikite na ndurona tama ona nie nyona tama heto position ciena hinya ona gukira to ithu tukiriona kimwe kinene kia deputy president because of negotiation ni mahotire kwaria but niki mokire nakio. That is the thing. Na ni wera thie konani atiriri. I think ona kura itimataga. Ona ndo makome very unfair ndo azimio kugati matha ndarehire kindu. Ona ayari no tuge matiarehire kindu. No tuge matuhotire ku negotiate. Maybe 200,000 kura icio cia kiri cia Western no cio cia tumire president aruge mark. No ni tukega ni agia convince more of Mount Kenya. Turirikana na Mount Kenya no yahurire azimio kura. Koguo njuge kiria gitu guithagia. Ni ndi waheo kamwe wikirio kanyamo uguo ugakira ukaiga riu tutikwaria riu twi sawa ukaheo mbeca cia campaign ugakira magego maku magagikara ndikano gagagitumwo so ni njuge ona how we negotiate o biashara witu tutwiragwo twi njorua ri uke nginya siasa-ini ukoria what is the interest and future ya Kirima ndi haha thaici no kwa twafelire ku negotiate uguo roiga na ni tondu igure nginya deputy president akiuga hindi gitu tigathi uguo ni aruga gugwe kure mwena wa Nyeri tutigathi uguo tutari ndundu na tutaranirie no twicokaniririe ta tongoria riu thaici kana no nginya twetere miaka ina no tuhe president ultimatum tumwire riu haha ri kahua niwe twacokeria no nginya utuhe maundu maigana matatu kana okoro ni uhoro ige interest ya Mount Kenya is it possible andu mahane ta makwira president riu haha nithio twina kuro na no nginya utuhingirie? It's very possible. Ona Kavogo hehe ndearĩtie agakiuga nathire akimenwo no menye na horirwo no Gikuyu gitu augite ati tutigwo support just for the mere fact what are you bringing on the table na hau Gikuyu ndanyitire uria Kavogo ugaga Kavogo ngani akionete mbere akauga atiriri reke itwariririe ona kuria ni okete wega muno akauga ni tuthie thutha wa hema na akauga ningi atiriri tutingithio hiki na ngari ya muhikania wetie cia maguta ni ukwaga I remember those words no die uria wokire kimuki gia ruma yuhuru attack riu andu makiriganira na focus ria yariho so I think it's time now tuikare twarie na nderado tutirarie tondu andu maiga ati ruriri rwa naku ndemere you people tutire haha kuga ati Mugikuyu no a convert mujaru atuike mujaru no ndungithie relationship we muhotu utari na nguo utari secure na ngoro yaku utari mukenu twambe twethe urugari wa individual ruriri nigetha tugikinya ko negotiate ona capacity itu ya mecire tutirego ni ndira negotiate tondu ndi muhotu heo mugate na cai hapana I'm negotiating because they full no ri andu mega ruriri na yeke njuge katiba eno ni hinyiririe Mugikuyu muno tondu he kindu gikaga ati murare ethnic na regional balance koguo ona ndungira Gikuyu ikumi handu oko ni ndu renda gwika you need to mix ona yage marehago just because ati regional and ethnic balance no ngirora ona qualifications cia Mugikuyu ihota gukorwo ire iguru no ri Mugikuyu agikio nja tondu turero ni the majority njuge ni tucokerie ithui ta tongoria maina tuge atiriri how can we strengthen internal strength njuga sumarity cia tuika president no ngira ituro ici ciothe nginya cia security nio mena cio thaici nio mararia niki tondu marorire internal strength makiuga ithuere tutire na numbers no twina bia tugo support campaign bra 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 na njuge na nie ni njokagira tondu na kobeca ni cia andu Mount Kenya Foundation ino tuturatuiguaga ni iriku maina nie ndugamaga ititari cia guku kwa Gikuyu tondu nie ndikire wa diaspora na ongirora uria me organizaga andu acio ni mafandaga andu ao their own people maka fundraise mukona ati ni mara support kiongozi wao ithu twirwo ati Mount Kenya ikire hoi tutikimionaga una no orie mundu anaruga motari wa UDA ndari ona Mount Kenya Foundation iyo inyu enyewe mwero mucange we ni urenda ucinwo kini riu ri
turore internal strength tacumari matukirite ha tungicokanira tumenye tugoka ku negotiate utari muhutu mucere na nyama wena clear mind wena nguo ati na mundu agikora na wewe mutheru ni uramenya uri urauga no kwambiriria tukwambiriria tondu all the new kiambiriria kiagwe Justina na so far we divided ona agikorwo ona ko deputy president agire tutie divided kiniti ni guga no ni tuwiria Kirima kihana no kwambiriria ndeto ino no kwambiriria gwita Justina no kwambiriria gwita Maina no kwambiriria gwita Chamo uguo nigetha tukwambiriria ni nyambe njire deputy president mundu e murwaru kabetekire andu rime mari arwaru tutienda guthie thibitari we gugari wa maranjira atia na andu ni marona Maina ni fio Justina ni ahinyiririkire no ni ndigani ndi guthie thibitari nigetha hone wamba gwitikira guthie thibitari ona guthie thibitari ni wahona iyo ni step 1 tondu riu ni ukurigitwo ni abetekire Kirima gitiri hamwe tori andu manavotira Uhuru wa Kenyatta andu mokiraga kuvote Uhuru wa Kenyatta mundu uri ungiambiriria ndeto ino Maina is none other than the deputy president tondu tungiga no gaka muthigia gaku ni turore in terms of governance who is the highest ranking mugikuyu ni deputy president na tutirega ati gutwita ni kwinyihia aca no koni endete ruriri okoni endete mau ori aigaga ni mwana wa mau ni aririkane vision ya mau magithie kurwa mathia akorwira interest migunda ya mugikuyu tondu ni igire terio ni moe terio uyu no gugatuteithia runa teri nduratuteithia ti kwenyihia arenyihia no ni tondu position iyo enayo no ingimutuma ete andu maikarethi mefange na nie nguga whether you're loyal to the president or to the deputy president icio iteremakania be loyal to ruriri interest and future thank you nwega murumagiria turathina mbere na gwicira na ngwiraga tukiaria cia bururi no nginya twaria cia Kirima tutingiaria cia bururi tutekwaria cia Kirima ni tondu tungiheria Kirima bururi uyu ni ukuinama ona megwitongia na citu tukimona goro uguo ni kiraigwa thina no wakiingira aya ndirenda tuikirie nigetha tugicokereria tuthie na mbere na kugaria na ndeto ino ya tugateithikira ko na tugateithikari kana ningire tweterere na twambie negotiation tukirie ni turacoka Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Hihi we hau na ni urathĩnĩka nĩ mai Margiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo polepole, ũgatoborerwo mai ũkarĩhaga polepole. Ndũkaga mai ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Margiline Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696 A2 kana 0722993523. Imagine gutaforerwo mai ma borehole orihage kahora. Margiline Solutions, solution for all your water needs. Wakurugenzi! Madai kuna magic. Raundi tumefungulia magic. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Usijaribu. Uniwezi mimi. Sema ndrama. Yaani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. That girl is not his daughter. Mademu wa telenovela. We got you. Na mamandem pia. Njoro iko tu sawa.
We tumefungulia Magic na Maisha Magic Plus. You can now watch your favorite local entertainment on DSTV Access and GoTV Plus. Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus. Akili, akili, uyone akili, nathire. Uge wĩragwo nĩ ũmenyo. Nikio Kameme TV toko tabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili, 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 akili. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria. Enyera, gunde ageshika, gugugugeshika. Na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ibuku, sukuru, sukuru. O mũthenya wa Jumamothi kwa thaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Akili, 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 akili. No hena ũndũ mwe wathe. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria turathie na mbere na gucira cigie bururi na cigie na mucie Justin akwete ndokioria rurire ngoire by the way tondu ni nyora mukiandika ndugatiga gutuika mugikuyu na ni high time twambiririe kwiyenda ta rurire ta gikuyu na gutuika rimwe tuonaga atongoria ta mataturumbuyagia matwethaga hindi ya kura na nikio rito rurire rionekaga tari kuhuthirwo turahuthirwo nyumba itu ino twakira kamukira kaundeto ikagicenjia thagio kore gwa Kameme TV Kenya thamweri ndegwa ni wega muno makiria mundu gwitwo David Jenga mundu gwitwo Joya Brian mundu gwitwo Nesnesh Kamau Musene Anthony Muremi, Godfrey Maina, David Muthoni, Grace Madhu, Rehabu Aweru, netuthie na mbere vyo mundu gwitwo atia aletwo Kennedy Daiga ate tubocrat mount so bad mount Kenya ni tubocrat aya Jude James musere na nyama wewe ukuenda sagana kwa nini ate bona mimi sijafikiwa wewe ukuenda siku ilikuwa imefunguliwa na mundu gwetwo Steven Muthoi ni andu ingi muno makiria marathi na mbere na guturumirira thini wa social media na kwina ingi muno makiria maratwirorera o kure guothe makiri na ni kure ndu makiuragia atirire kai twaria musere na nyama Justin ari oru ona thirikari wingi gwagithia guna andu no mariaga kinde mwiri maina ona mitugo ino ya kuhoya hoya kana kwagurira raji ni tumaga mundu one agakwagira kieni ni njuga akabandie githeri kiria ndireurira ukira mundu agurire mapizza mau acoke atithia kiona ta andeithĩtie muno ni tondu twarire mucere last month kana mweri uri ungiri no guturari umuthi ni twetie indo cina bata mucere ni turuge uria witu tuturia muci ri akiri uri na ni njuga ona wi mutongoria tiga gutengera tigiturwa ki urage ngari nene na we ordinary person ndungi ahotire thondeka maica ma ordinary person nigetha nayo tari giti-ini kiu ni ukahota guikara guku thi ko ni ndie na thina na mucere na nyama ona hende uhuru ni kwariago no hende uhuru ona tutionirio ati mathaburia magetengera andu makirwira irio no macio matirari mega beti kabisa kega mathaburi maria mairo manene maina State House gutengerania na irio niho thina uri wanyita niho thina uri tondu andu marigoke utanarira and I'm sure aria mari ya mucere ucio ni marite ira ni marite breakfast kwao riu hau gutharana kuu niguo gwatwagithirie gitio na ikoronire na juzi kuraina competition ya manyumba Facebook mwiko ya kori ati tukurihaga rent na wikaraga flat-ini no nwanyita aria angi magatuoniria makite manyumba mathaka muno na mati makoro thirikari-ini nitho tukera mukoetwo thirikari-ini anga maita maigana makonia round about Shaweri na Githumo so nye njuge atiriri ni tutige kurora tundu peti peti ara na mata thirikari-ini they perform better then have we benefited in any way uko twa thirikari abana gutire ndo to benefitete tari utarora atiriri Gladys Wanga no advisor wake wa county ni former governor wa Laikipia Nderito Mureithi ni aramuonirie uria aku collect from 100 million to 800 million revenue na ni arauga Nderito Mureithi ni amugaidete ithuĩ handũ resources ta icio atĩ unakorwo ni wahota giturwa giki woyo uri ungi tondu ndaiga loyalty riu ni ruriri loyalty ni ruriri ti mundu uyu ungi be loyal to ruriri riu angikorwo andu aria angi ni marona impact ya Nderito Mureithi guku tutironaga ri so I want
atongoria mone atire you have no monopoly of ideas, nduri na monopoly ya solutions. Ona mundu ria horagira turangi hau gataoni no akwire undu we mweshimwa noge yo ni idea njega. Be open to ideas cia kira mundu nigetha interest na future ya ruriri ihoto kurugama. Hau ni drain system tondu marega ati what nikigira tuskuma kira gira tuskuma ni kindu kireto interest and future ya ruriri. Ugoru atongoria macoke ground kana ni turuiga mathikiririe. That is the thing. Thikiriria ground. Ndakora admi wa hoko ni agenagia muno tondu andikaga ati ni uri wona mubunge wanyu ni uri wona women rep ni atuheire merengeti na kwanza njuge atongoria ya aitu ni matufeirite maina moge kono wako heo merengeti moge kwetu wako heo merengeti turaheo merengeti tukome ka turaheo merengeti ya gweka ati na ninge ni ndiraugire riu tondu control of budget aragire gutire mbeca tutirenda atongoria mari hau go consume budget ati ni atuheire basari ni arekire urahuthireiria iho tathie ibunge mwicirie uria thirikari iko produce more tondu hau niho mawira makora na ndaiga the most important seats riu ni county assembly na national assembly ko ni ko andu mareciria policy cia gukuria bururi uyu ko macoke bunge matige go consume makome producers. Then uhoro igie bururi Justina riu ni tume herurire hanini dollar down around 160. Okay, business wise tukiwa Mugikuyu ni mu biashara ona kwende nyama kima kwanage ndirega guthi nyama kima ndiura kuhana no urona how tureka ate economically ta bururi igirora one thirikari ino ikingira yugite ni ya mama mboga na mtu wa boda boda na makianja kuga na gugitweka hasla tabare aga dynasty ni njuru thirikari ino bururi ukoragwo na 3 classes ni kuri bottom middle na ya magitagwo acio top class. Middle class ni customer wa mama mboga wa bottom na tutirega mama mboga no age kuma mama mboga okay middle class ona no athie top kugikorwo na policies iria iramu encourage biashara kethie na mbere na ke middle class yo andiketwo ni top class riria mokuga ate thirikari no ti ya dynasty ngane yakiri moka antagonize top class makaremo kwandika tari unaona ma taxes mayari andu ingi mauta gufuto tondu yo top class nararigo ni ngukiriha ate taxes ciothe makaremo kwandika andu middle class ate wira ri mama mboga ona agiura mboga cia 13,000 turerio hustler fund limit is 13,000 dakona customer. So in short deda kwira thirikari ino tigai kuga ate mama mboga na uri ungi interest ya economy ni ati from mama mboga middle class na top class ne marahota guthie na mbere biashara-ini. Juzi deronire ati hena dereva wa matatu uranyitirwo ni gwetia borithi mbeca bus fare nie jere borithi uria maguta mahambite ite ici ni iratarwo ogete ni kiratarirwo hwai-ini gigukorwo kihete mbeca cigana borithi wewe mwega ni ure expect mushara at the end of the month oyo dereva kwe trips no ngikara nao maina kwe trivo ogethi tugete rucine okire othie trivo igiri ndurihagwo they have a minimum number of trips dereva marutaga nigetha hwaini okomie ngiri yaku kana matano kana ngiri na matano kogwo onao metio fare ni marihe ni tutige kurituhaniria muturiri economy ro ni nditu muno tuigana maguta tuiga umenya na ithu twi transport turiraga maguta turiraga maguru turiraga spare parts ona gotie na mbeca cia kuri handu andu ri marathie maguru maina nigetha matie kuhamba matatu ici koguo na profits ya mundu wa matatu ni thiete. So in short economy ni kuga ati umuthi kiria ngutwara mucii ni ngota kuri irio economy thiete wega. Ni ona ta hasra aroboetio for that one ya tondu otogu akiuga the debate was about bottom up na nona hena gatuni gethini wa gathiti ya people daily na ngura my director no tukarore ohorwigie ona ohorwigie mathiri ohorwigie maundu maingi maria makoretwo magithie na mbere na policies cia thirikari ni ona ta ciambiriirie kulenga mundu uyu gwitwo hustler kana no kwarira turarira maundu hustler ni aroboito tondu tuge atiri thenda kire na access to credit facilities no thirikari na yakuhe hustler fund customer yaku ti thirikari customer yaku ni uri ungi mundu anduthi customer yaku ni uri urathie wira no anyita so we need each other kogo na kirobo yaga hustler na ni wega muno ri hustler nake ni ara complain guy ndiraurerwo nyanya ndiraurerwo mboga ni arobo all levels in the society nigetha mbeca ici ihote go circulate uguo nigetha hustler agia ciake because mboga maina ona korwa ura cia hustler fund ndukaurerwo mboga ni thirikari ukaurerwo ni mundu ucio neighbor waku customer na korwo ndari na mbia either gukombe are mokuriha kana
age kubura koguo haslari ona kirombo ya ere thirikari koguo no nginya tuigananie maundu mothe from kana ni mundu wa thi wa gatagate kana wa iguru othe ate mundu enda kuhingura kambuni guku ndaragio agikinya o ihenya kambuni ni yahingurwo ndaratinda gitirehe mahaki tunengerere ki giakwa ore uhuru anegena kwi andu metagia yangu ni ngapi mundu ucio ni amenyoke kuhingura kambuni oko ni thitima cost of production ethithi nigetha oyo ahingura kambuni agakiandika a Kenya na akiona mama mboga tutiga tore mama mboga ina economy ri ragro mama mboga agero kuma mama mboga athie retailer athie wholesaler athie mundu wa chains you know supermarket chains kana grocery chains na akiona mundu wa boda boda jugaga vision yake ndagiro kore mundu wa boda boda agero ku au ma boda boda awore taxi thirikari na yuge atiriri he railway no ri ni tukwendia kitu gitagwo rolling stock na menya most governments don't even own railways ne makoborithagia rolling stock mundu ucio angikorwo na mbeca na economy is working auge niene ndendia taxis yakwa ndaigirira reri-ini I'm telling you ni ukona kwina progress na matige gutusukumira ate kiosk economy ithu tutire hau na njere thirikari tigai gutu limit tu hakiri tunini mukenya na potential nene ni ure mutararehe policies conducive for mukenya wekate go thrive thina ni ithuĩ ni tondu wa leaders ĩrĩa twĩna the leaders we have ni jeremo ni medana hoya kura ithu tulimitagwo turere rehe kire uratuhe ni mundu akariganirwo economy na mwana siasa ni kindu kimwe mwana siasa uyu angirega ona kuruta idea imwe gutiri undu tureka koguo ni tucagure ona kode na bia cagura ideology na tuherere horo andu maigaga atiriri ate twahe okura ni guthukia Germany political parties nyingi muno kwa hizo 260 seats igayanete andu ingi okira Israel no one party in a rule for over 20 years maina niki washokire wokemenyo kwaga dominance ari Azimio na Kenya Kwanza riragiana ni kwagaga bata no kugikorwo ati ni magayukanite ati kwina Azimio Kenya Kwanza ciama nyingi ku bungere ni gukorwo na quality of discussion koguo wetiga kugate twaheo ni guthukia kura aca he muhei no ri ungia heo reke andu aria mena vision na konia Kenya Kwanza kana Azimio uri wena vision tiki ama just anybody vote for vision tutige gutwaragwo ni ruhuho rwa kiama ate yellow fever na ngwiciria ni tuthomete ndiyo kana ni tuthomete thiini wa itena riri twaingira thiini wario ati moving forward no twicirie horo wigie mundu no tikiama taru tukimrika uhoro wigie tugicompare ruriri na kuria mwena wa Baluhia tondu no tukimamurike mundu gwetwo Mudavadi ararehirwo na kiama giake na gutire na bara mundu gwetwo Wetangula ararehirwo na kiama giake onoko malala ni agia kumathigitha no gwiciria ni kaundu nigetha kuoneketa kurio na kafara no ndu ucio ni maroneka ni maseturite mesawa na me in a different party but in the UDA advice yaku ikorwo iriri kutukinyikire tokore gutira turatira kuri Wanjiko wa Kirima Wanjiko wa Kirima gwire siasa na economy kana githomo kana food security kana healthcare ibunagwo ni mobunge kana mo siasa ira Wetangula narare na bitterness akiuga githomo getingithondekwa ni mundu ungi watho ni ithue koguo menye bunge ni ho maundu maria maingi mathondekagirwo koguo tutige kuvutira ati mundu tundeke amaini agatweke ati apana vutira mundu na ideology na tafadhali rurire ni twagire ugitio ni kuhoyaga mbeca kwenda gucinokeni kanitha citu nyambe njuge ni nywe culprit number 1 hari weakness ya kurua na kiria na corruption murehagirwo mbeca mutiuragia kuria cioma tafadhali mugikuyu ni twaje go support ithuĩ enye grassroots nigetha tuheo gitio tutirakihoya ni tondu wa mathina maria twina mo Justina ni tondu ringi no igwa riu okorwo ni kahua ni kagire mbeca na ringi murimi akwendaga kahua kau okorwo ni macani macio ringi ni mage mbeca na ni urabatara gweka kanitha ni urabatara gukiria ni urabatara guthomithia ciana ukoneka maybe nikio turakihoya maina nyendaga ruriri rukorwo ri long term umuthe ndaheo matano ngaheo matano mauri oria tesekaga kamwira matano maria mangi mokeri nditeseke uguo na ngeraga atongoria inyu ninyu muratuma tuteseke u kuheagwo mbeca niguo guturidizete kuheagwo miringiti niguo gutumite tunyararo na ndirakwirire ha hena documentary iraria andu countries ingimekarite over 100 years no ngiona guko ucio ni arathie kurithia tuvuri twake akendia iria guko ona guka ni araremo kurithia tondu irio animal feed ina goro AI ina goro veterinary na mothe mo ni mo maundu murimi angirorerwo ati food ni urafford animal feed AI ti besa icio ciothe ona breed iroka ni kindu kiraciara ihenya nduratindo gicokerithia AI no kona mushosho ni akota kuikari ona mbeca cicera cia pesa ya wazeri ndungiona mundu ena bata nacio tondu we ena bia ciake koguo ona thirikari ino ni fast ya be define
ideology yao. Are we a capitalist country kana a socialist? Tutingehota ku afford ku run a welfare state. Mainare ya Kenya ya bunago, we are only 9 million. Riu to 55 million. 3.1 million aria mara mena pay slip. Neo marataho. Ado acio ni maraiga. Enough is enough. Thirikari ni menye. Ado maota kwiyandika. Whether we musician we ki. Ni ukurehe besha. Na tutigukorwo na welfare state. Thank you. No agamuro makiria Justina. Mahinda maitho makinikiriria. Ukuga atia tukiinuka. Ni nguga interest na future ya ruriri niyo ina bata. Diga ikuga anga ni we wa Nyeri anga we wako apana. Deputy President Odo niwera highest ranking Mugikuyu. Urio gwita andu aku andu mamenyo ria makwaraniria. Na ndakwambiririo kuhurwo bara. Ni tondu taru wigatirire. President ni arona 2027. Na ni arona nunge muthieka. Deputy President angiambiriria undu ucio roiga. Agukorwo ari agiriro gwitigira ruriri more than gwitigira boss yake. Ni aye boss yake gitio. No ni amenye loyalty yake ni the interest and future ya ruriri. Thank you. Jigwe Kirima tu ndire ko tugaga imaguru. Thiena gana tigona ego ringi njugaitie giria tuonane. Umuthe ndirithathiaga haraihu to ni turugaga na ugu haha gutire handu ndirathie tugukorwo tukinyitania na mwihoko wa Kiambu nonsense mwore wangethe atutere thiini wa ikere kariri na nigetha njoke nigucokereria haria kuria uguo ndugathie kuraihu. Thank you ni turoko mwi mitambo-ini ya Kameme TV.